Makiaria hindi ya mucemanio wa oromwaka githini kia macani kia matara mwena wa gatundu ya rugongo kaunti-ini ya Kiambu arimi ni meiturulite mamwe ma maundu maria makoretwo makimacokia na thutha gwa kinya ni urimi uyu. Arimi aya matarĩirie ona thengia wa gũkorwo makĩruta wĩra hĩndĩ ya mbura na hĩndĩ ya riũa kĩo kĩao gĩcokaga gũkorwo gĩtarĩ na umithio kumana na faita nini ĩrĩa yumaga macani-inĩ maya. Maũndũ marĩa metuĩkaga me mahathara-rĩ, twagĩrĩirwo nĩ kũmeheria tuĩke maũndũ marĩa me magũtũteithia matarĩ mahathara. Ngarama ya igũrũ ya gũkũria na gũcoka gũthĩa macani nĩ kĩmwe kĩa maũndũ marĩa magwetetwo gũkorwo arĩ mũhĩnga wa faita, na kĩrĩa mendekithĩtie nĩ mogarũrũku makorwo magĩtabanio gĩthĩ-inĩ gĩkĩ nĩguo arĩmi narĩ mone kĩo gĩa thithino yao. Nĩ gũtigĩrĩra nĩ twahingũra thoko ingĩ na nĩ kũringana mũthenya ũrĩa tũra launch na macani marĩa marathĩte ngano. Arĩmi aya mendekithĩtie macini ĩrĩa ĩhũthĩkaga gũthĩa macani gĩthĩ-inĩ gĩkĩ ĩkorwo ĩgĩcenjio na kũgũrwo macini ya kĩrĩu ĩrĩa ĩgũthĩa macani na thogora wa thĩ na ĩhũthĩre ihinda inini. Riboti ikĩonania atĩ mwaka wa 2022 arĩmi marakorirwo makĩendia macani ma mũigana wa ciringi bilioni 1.7. Ndĩrutaga thitima ona ndĩtũteithagia. Tutumagira Kenya Power o ũrĩa twatũraga tene. Ndĩtũrĩte tũmĩrĩhaga na twamera magĩakaga nĩkĩ na ndeto ĩyo matitwĩraga nĩkĩ gĩtũmi. Tũgeragia kũmodernize ũgũtuĩka kĩndũ gĩkũrũ wageria kũmodernize gĩtihĩndĩ gĩtuĩka ta kĩrĩa kĩerũ. Kaunti-inĩ ya Murang'a gĩthĩ-inĩ kĩa Makomboki arĩmi a macani nĩ monanĩtie kũiganĩra na atongoria arĩa marĩ kuo makiuga mogarũrũku marĩa matabanirio thĩinĩ wa ũtongoria nĩ mambĩrĩirie gũcokia mwĩhoko kũrĩ arĩmi. Kũrĩa tũrathiĩ kwĩna hathara tũkageria kũmũrĩka tũcokanĩrĩrie tũgerie mbeca icio gũcitinia. Arĩmi aya nĩ maugĩte marĩ na mwĩhoko mũnene na atongoria arĩa marĩ kuo ihinda-inĩ rĩrĩ, ona gũtuĩka nĩ mahoete thogora wa bataraitha ũkorwo kĩgũithio nĩguo mahote gũkenerera kĩo kĩao. Ona korwo nĩ ratũgũithĩirie bataraitha hanini, nĩ tiathiĩ na rĩtuone 2500. Kinyĩrio no korwo nĩ ciringi ta 35 he kiro ya macani nĩgetha mũrĩmi agerie gũteithĩka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.